Thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo yakĩrĩirie kũrũmĩrĩra kũhĩtũkio na gwĩkĩrwo thaĩri kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2018-2019 ũrĩa ũratigĩrĩra Kenya magĩcaya thutha wa igoti rĩa maguta kuongererwo na gĩcunjĩ kĩa 8%. Rĩu mũnini wa president nĩ athingatĩte ya Kenya kũnyita thirikari mbaru, akiuga matingĩkuithia a Kenya mũrigo matangĩhota. Makofi. Arĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nandi, Ruto nĩ eranĩire ũigĩrĩrĩki wa thirikari harĩ kũhũthĩra na ũbacĩrĩri mũnene kĩgĩna kĩrĩa gĩkũũganio kuma igoti-inĩ rĩu nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wa Kenya. Oigĩte bũrũri ndũngĩa kuona njĩra ya ngarari na ũteti wa mbeca 8 kũrĩa okĩrĩire arĩa maraingĩria ũteti tabarĩra-inĩ cia thirikari. Hata hii ushuru ambayo tumeuliza kwa Wakenya, tumeuliza ushuru sio kwa sababu ya kuuliza ushuru kwa kukosa kazi ya kufanya. Tuko na plan ya kutumia hiyo pesa. Hatujauliza tu ushuru. We have a comprehensive plan on how Kenya is going to change. Abunge a Jubilee arĩa mareganaga na watho ũcio makĩigĩrĩrwo kĩgĩna-inĩ nĩ Senator Mwaura na Irũngũ Kang'ata makĩmakomithia nĩ gũthiĩ mũgarũ na kĩama kĩa Jubilee na kwendekithia makinyũkirio ikinya rĩa kĩwatho, ikinya rĩrĩa rĩreganĩtwo narĩo nĩ Senator wa Makueni Mutula Kilonzo. Ile pesa ambayo mnakata wananchi inatuumiza. Ni ukweli ama si ukweli? Yule mbunge yeyote ambaye atakataa mambo haya, mimi nataka kusema aweze kuadhibiwa. There must be a political party position. Na tukifanya hivyo tutasonga mbele. Nataka kuambia hao wabunge ambao wanakiuka ile chama imesema hao watu tutawadhibu katika chama yetu ya Jubilee. Na ndiposa tumesema lazima tufuate Deputy President na His Excellency Uhuru Kenyatta. Ruto nĩ orĩtie thirikari cia matũra kũgathĩka tabarĩra iria iraringana na kĩoneki kĩa President Uhuru Kenyatta nĩguo gũkinyanĩria itugĩ 4 iria ekĩrĩire ũritũ. The national government will work with the county government of Nandi on matters to do with the development of this county under the Big Four program that we have. And I want to congratulate Nandi County for aligning their development program to be in line with the Jubilee Manifesto and with the Big Four development program. Ruto oima kaunti-inĩ ya Nandi kĩrugũrio-inĩ kĩa ũrutithia wa wĩra wa itugĩ 4 thĩinĩ wa kaunti ĩyo, ikinya rĩrĩa agathĩrĩirie akĩenda kaunti iria ingĩ gũkinya nginyoro icio. Harũni Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.